Ũtukũ wa ira, aikari a itũra rĩa Gatithini mwena wa Tharaka maronire ngari mũthemba wa Sienta yatonya itũra-inĩ rĩao ĩkuĩte andũ ana, erĩ marĩ na mũcinga na mũtumia ũmwe nĩwe ũrekĩrĩte nguo cia thigari na marerĩkana maratonyire nyũmba-inĩ ĩmwe na marambĩrĩria kũhũra arĩa marakorire kuo, arĩa nĩ mũthuri, mũtumia na ciana ciao. Nilikuwa natoka kazini kitu kama saa 2, kupika hapo karibu kwa Muthoni, nikaona gari imesimama mahali. Kuangalia hiyo gari ilikuwa haina ya Sienta. Alafu hapo hapo kuna kijana tulikuwa, nikamuuliza kuna nini hapa. Mara hiyo nikaona watu wametoka wakaingia kwa boma ya Muthoni. Mmoja akaniambia sisi ni askari. Nikauliza, "Askari, kwani mnataka nini kwa nyumba yangu na mjaniambia?" Akaniambia, "Hapana, sisi ni afisa na tuko na vitambulisho." Wakanisukuma niende kwa bedroom. Alafu bwanangu akauliza, "Kwa nini mnasukuma bibi yangu aende kwa bedroom? Ni shinda gani? Kwani amefanya nini?" Alafu wakamwambia, "Huyu anaongea, muweke pengu kwanza." Bibi yangu kutoka akipiga nduru, alipigwa kopi hapa mpaka chini hapa. Aikari a itũra rĩrĩ magĩte kambu ya bamĩrĩ ĩno marahobanĩirie andũ aya arĩa maretambũrire ta maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Meru na marokĩte mũngũrũrio-inĩ wa gwethana na njohi ngananie. Watu walikuja wakiwa na Sienta, wakiwa wameficha bunduki nyuma huku kwa jacket na wana uniform, wanasema wao ni serikali na kuja kuchapa watu, wakachapa Walula, wakamweka pengu, wakamweka kwa gari, wakamchapa sana. Hata saa hii mikono yake huwezi shika kitu. Rĩrĩ ndũgamano ĩrehĩrĩire andũ aya marageririe kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ na gũikĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩraumĩrĩte ndogo ya gũita maithori. Ona gũtuĩka ndũgamano no kwĩhĩrĩra ĩrehĩrĩire makĩria na andũ aya marethara na maratiga thutha mũndũ ũrĩa marohete na bĩngũ. Teargas imerushwa, bunduki zimepigwa, hatuwezi enda saidia Muthoni. Sub-chief mwenyewe kukuja hawamtambui, wanataka hata kumpiga, hatukujua nini kiliendelea. Nĩ nditimũrano ĩrĩa ĩracokire kũhorerio nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ na OCS wa ceceni ya Gatunga ũrĩa ũracokire kuoya bĩngũ iria iratigirwo nĩ andũ aya na ũthuthuria ũrambĩkwo kũmenya nĩa na angĩkorwo nĩ maabitha a borithi a Meru marakĩrire nginyagia Tharaka Nithi mũhaka ũtarĩ wao na rũtha rwao. Na sioni haja watu hao wanatoka pande ya juu wanaingia kutuingilia kwa biashara zetu, kwa sababu huyu ni mfanyabiashara kwa soko yetu na tunafanya na yeye. Haya anafanya kazi ya kuchaga, yeye ako na mila yake. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ. Mũmbunge wa Tharaka Gĩtonga Mũrugara augĩte nĩ egũkinyĩra kĩhoto kĩa aikari aya kuona ona kũngĩkinya nĩ maabitha a borithi matiragĩrĩirwo nĩ kũhũra andũ. Nitachukua hatua ya kutosha against our police wa kutoka pande ya Mikinduri Mulika ambao walikuwa Gatithini last night, wakapatia watu wetu shida sana. Wale wote wameudhika, nataka waandikishe statements kutoka hapo, tuingie katikati ya kesi ya koti. Angĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.